na rĩu tũrathiĩ kũhingũra kũrĩa Barnabas. Wonderful. Barnabas Naikuru. Kanitha wĩtagwo Chosen Generation kwa Bishop Ben Ng'ang'a. Tũrahingũra ikũmbĩ rĩngĩ. Ndakwĩrire gũtirĩ mũcirika ũbatiĩ kũrarĩra kwĩna kanitha. Ũmarũmbũĩti wega mũno. Ngai akũrathime. Ũguo nĩndagwĩtĩra next week Friday and Saturday twakorwo kũrĩa Naikuru kĩhingũra The Lord Store mwena wa Barnabas. Na ona mũhunjio wothe wĩ hau na nĩ arenda ikũmbĩ rĩa Ngai twĩte nĩ tũgũka tũrĩhingũre na Ngai nĩ ekũrĩtũria nĩgetha acirika itũ matikanahoe irio maumĩte kanitha. Ũtũgĩrĩtio mũno mohoro-inĩ matiganĩte no Reverend Ben Lord Store. Wow. Barikiwa. Ndĩrenda tũthome maandĩko maũndũ ma matukũ ma tene rĩ tũgũthoma o mũhari ũmwe tu mũritũ. Tũraria ũhoro wa hinya wa Ngai. Kiumia gĩkĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kwĩhoka Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 29 tathoma mũhari wa 11 na 12. Okay. Unene na hinya nĩ ciaku. Thikĩrĩria, unene na hinya nĩ ciaku. Nĩ cia Ngai. Ningĩ riri na ũhotani na gwĩkĩrĩrwo no ciaku. Ningĩ riri na ũhotani na gwĩkĩrĩrwo rĩ no ciake. Nĩ gũkorwo indo ciothe iria irĩ igũrũ ona gũkũ thĩ nĩ ciaku. Ta thikĩrĩria. Yes. Nĩ gũkorwo indo ciothe cirĩ igũrũ ona gũkũ thĩ nĩ ciaku. Niwe mũthamaki na niwe ũciathaga ciothe. Ta thikĩrĩria. Hinya ũrĩa tũraria ũhoro waguo nĩ wagwetwo. Na ũtonga ũrĩa mũndũ ethaga nĩ wagwetwo. Riri ũrĩa mũndũ ethaga rĩ nĩ wagwetwo kandu na gwetwo. Na indo rĩ iria mũndũ okĩraga akahang'e rĩ nĩ ciagwetwo kana itinagwetwo. Ũguo nĩ kuga ũngĩhoka Ngai wehoka mwene ũtonga, mwene riri, mwene hinya, mwene gĩtĩo na ũrĩa wathaga indo ciothe iria mũndũ ethaga. Tarĩu ithuĩ tũkĩrie gwetha indo. Very true. Tũcoke twĩ haha twethe riri, twethe gĩtĩo, ciothe nĩ cia mũthuri ũcio. Yes. Nĩ ciake. Igwe atĩ athaga ciothe. Ũguo nĩ kuga atĩ Ngai angĩenda waku kũingĩria ũtonga rĩ no kũwatha tondũ wake. It is true. Mwari wa 12 kauga atĩa? Ũkoiga atĩrĩrĩ ũtonga na gĩtĩo ciumaga kũrĩ we na nĩwe wathaga maũndũ mothe. Ningĩ nĩwe wĩna ũhoti na hinya na nĩwe ũnenehagia mũndũ na ũkamũtũgĩria. Thikĩrĩria ũtonga rĩ na gĩtĩo. Gũtonga na gĩtĩo ciumaga kũrĩ Ngai. Ciumaga kũrĩ Ngai. Rũcinĩ rũra andũ mokĩrie gwetha ũtonga na gwetha gĩtĩo na nĩwe ũciathaga. Arabu Ngai ũyũ rĩ mwene hinya ũyũ wothe wagwetwo rĩ nĩwe ũtũgagĩria mũndũ na agamũtua mũndũ mwega wa gwĩtĩkĩrĩka na agatũma mũndũ ũyũ endeke. Ũtonga na gĩtĩo nĩwe ũciathaga. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ mũthikĩrĩria tigana na maũndũ maingĩ wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ĩtiko tũinaga ndũkĩiguana na mwene ũtonga, mwene riri, mwene indo, hangĩgwetwo nginya indo ciothe cikĩrĩ maandĩko-inĩ maya na tũraria ũhoro wa Ngai mwene hinya. Na harĩa mwari wa 11 yauga atĩrĩrĩ ũnene na hinya na ũhotani. Gũtirĩ mũndũ teriragĩria kũhotana. Wĩiguithanie na mwene ũhotani, mwene ũtonga, mwene indo, mwene riri, mwene gĩtĩ. Thank you. Iguana na Ngai indo icio ciothe ciagwetwo nĩ ũgũcigĩa na ithuĩ wacemania na ithuĩ twĩ nacio tiga gũtũgia nĩ kwĩiguithania twĩiguanirie nake mwene icio. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai na twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũrĩ tha. Mwene riri, mwene ũtonga, mwene indo, mwene gĩtĩo nĩ twakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tũiguĩre tha na kĩrĩa gĩothe ũkuĩte ũroreka gĩũke moko-inĩ maitũ tondũ nĩwe wambararagia mũndũ na ũkamũtũgĩria. Ngai rathima mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria arocemania na indo iria ciothe Ngai ũkuĩte arogwetha we ũheanaga indo icio na rĩrĩa agacigĩa ũkamũririkania gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩgĩa atahereirwo igũrũ. Nĩ twakwĩhoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũgũtirania na ithuĩ marathime in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen and thank you very much. Thwakorwo hamwe nani thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho nasema asante ona we itahota gũthoma ndũmĩrĩri yaku ngiragĩrĩria tu Ngai nĩamĩonaga na nĩ ngatho mũno na gũtiga moko-inĩ ma Mwaũra wa Wanjikũ athome mohoro thutha ũcio team arahuka kĩengei na Gatonyo wa Mbogo. Amen. Muthoni Digital, thank you. Tuonane rũciũ majaliwa thinashara na ndagĩka